Good morning, good morning, good morning. Ile kama na mwero wa kama mero cine ruru ne thengi muno ni undu wa kunyitanira na ithu turenda kuingira thini wa direct ya CARARUKU. Ni tagwo ndungwa borona gwitu ni kuria rari na twi haha tuna mwecimu wa kanini kega kuma kuria Kieni na nitugia na mugeni ungi ugwitwo Chania. Karo fresh. Good morning. Ate? Ohoro waku. Ate. Ndo ndathire uguo ndrona handu. Ki urenda kanini agwe ikarite thi. Kabira tukinyite gwe Chania ri. He andu maranjira thathaure uria ndauga. Karatathi kana namba ithatu ka ngatheti ya Daily Nation neho rugano ruu ruri uthio nyite rugano ruu uthome rwigie contraception ya arume iria irekwo trial thiini wa Kenya. Kamwire tuingirite thiini wa direct ya methomere tutiguciere tiguo uguo ndirakiuga mundu anyite ngatheti ya Daily Nation karatathi kana namba ithatu mundu athie athome tugaciaririria muthenya ungi tawa rucio ni yakwihaka kiende. Haya kamwire tuthiete kuraya muno ri Kenya mbe ngwire uhoro wa opportunity we nayo opportunity njega muno ya guthondeka mbeca opportunity hetwo ni andu megwitwo Maridadi Motors tondu Maridadi Motors ni marakwira atiriri ni marakuhe kanya ga kuigithia waigithia ciringi milioni 1 magakuhe faida ya ciringi 12,500 o mweri uthie kuria kwa Maridadi Motors umanengere ciringi milioni 1 makuheage faida ya ciringi 150 o mwaka. No ndu ucio ni mwega muno ni tondu wa riri we wita mundu hihi wi hakuhe guthie retire kana ni uraheirwo ga pension gaku na nduramenya ga pension gaka ndubangite wega uria ugukorwo kera no mundu akura ndagutinda ugitangwo ni maundu maingi ma guthie gwetherera mbeca kuria cigukorwo cikiuma nengera andu ethi megwitwo andu a Maridadi Motors mathie makuonjorithirie mbeca o muico wa mweri ugathie ugakanyakanya haria ukoya ciringi ciaku 12,000 na ciringi 500 o mweri. Uguo niguo andu acio a Maridadi Motors marakwira na makoragwo haria uguo Kiambu Road handu hegwitwo Theatre City uthie hau uguo 3rd floor niho makoragwo waranirie nao nigetha makwire atiriri we investment yaku kana uria ungihota gukorwo ukionjorithia mbeca ciaku wonage maciaro macio o mweri kana o mwaka gutire ona bengi ingikorwo igikuhe interest kana faida ya githemba kiu koguo thie kuria kwa Maridadi Motors ni megukwerethera wega maundu macio 3rd floor Theatre City Mall. Chania uhoro waku Thayo muingi thayo tuwegaine tene niki wadere thiko ici ni uhithiire hoiti muno kuma wanjiriria gwika uguo niguo ndamakatondia atiriri kuma wanjia gwika uguo uramakia kanini ni ndatigireire ari chairhead witu na coordinator wa Jubilee yenye mulipeleka yeye acha wandu ona ni twa transit tukiuma TNA tugithie Jubilee na no ngedarigwo nginya marage nwe era thenda Kano fresh era wo bora uhai bora chama tambo geithanie na wanjiririe na kweli Weroreri wa kameme ndamugeithia rucini rwega ni twaroka guku muthi twote kwaririria maundu ma bururi witu no maundu maingi ta macio muraigua na mburu mutigatindagirire muno tondu ni turi ari icio hindi yo yakinya haya muthungu ugo atiriri the more things change the more they remain the same wai goro chati ya chokete kuri jogori chama ya baba na mama kurigana na nganga bute iho anyway chama ya baba na mama munini wa mutongoria wa bururi Dr. William Ruto PhD ni ateanirie riboti ati kwamurwo kwa minister wa ugiteri wa thiini Fred Matiang'i gutongoria kamiti ya a minister egie kumurika uruti wa wira thiini wa thirikari gukite kunyihia mahinya make eta munini wa mutongoria wa bururi guku akiuga ati ino no kamiti nini ya dundu ya ma minister na muno makiria wira wake weta munini wa mutongoria wa bururi kana munini wa president ni mutaririe negativa ya bururi uyu. Ruto araririe hindi ya direct ya session ya BBC kuria ningi arateanirie miario ya uria wari munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe ta uria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratutariria kamwira tuciariririe. Ciumia nini thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwamura minister wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i utongoria kamiti ya minister igie kuramata ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere thiini wa thirikari
Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩkĩtie mũrũgamo wake wĩgiĩ wamũrani ũyũ makĩria thutha wa kwĩrĩkana kwamũrwo kwa Matiang'i yarĩ njĩra ya kũnyihia mahinya make. His committee is a cabinet committee. That committee reports to the president and myself. How on earth can you talk about sidelining if the same committee ultimately reports to the president and myself? Na thutha wa ihinda rĩa kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti kĩama-inĩ kĩa Jubilee makĩria kũrũmĩrĩra mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu David Mũrathe konainie na ũnyiti mbaru wa Ruto gĩthurano-inĩ gĩa 2022. Ruto gwa itĩna rĩa mbere nĩ ateanĩirie mĩario ĩno ya Mũrathe akiuga mũrũgamo wa Jubilee kuma o kĩambĩrĩria ndũcenjetie. The vice chair, the one you are referring to, walked away. David Murathe, yeah. David Murathe, because he overreached himself and said things that wanted the country to believe that that was the position of Uhuru Kenyatta when it was not. Murathe says you are not fit to be Kenya's next president. There are very many people who are opposed to my candidature, but there are millions who believe that I am fit for the job. Hĩndĩ ya ndereti ĩno Ruto nĩ arekorire haceke thutha wa mũtabania Stephen Saka kũmũthingĩrĩria tarĩria ũtonga wake. Ũndũ ũrĩa mwena wake Ruto atanayũkia na njĩra hũthũ. When you did the sums and you catalogued all of your assets, how much were you worth? That information is available in the public domain. Well, great. You should have done some research before you came. But if it's in the public domain, it's not a secret. So tell me, how much are you worth? It is in public domain, Shaka. I encourage you to go to Google and find out what William Ruto owns. Bara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩyumĩria gwa itĩna rĩngĩ ndereti-inĩ ĩno. Ruto nĩ ateteirie mũrũgamo wa thirikari harĩ bara ya kũhukia ngukumi guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtarĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ mũkawa wa Weston na ũrĩa kwa ihinda ũgũmĩirwo nĩ mateta ma gũkorwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Tego Mwaura, Wagunya. Haya, kuringana na gatheti ici uria ciarĩrĩirie rũcinĩ rũrũ ciugĩte kiu gĩtĩ kĩrarĩ kĩhiũ mũno makara nĩho mũndũ gwĩtwo Ruto araikarĩire mũthenya wa ira kwarire kana nĩ iyo hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩaria na kĩbindi kĩu kĩa BBC. Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ tondũ gatheti nyingĩ, by the way, gatheti nyingĩ rũcinĩ rũrũ ciarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ Ruto na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũkawa ũrĩa wa Weston na ũrĩa mũgũnda ũcio wakorirwo ũgĩtuĩka acquired kana ũrĩa wagũrirwo. Macio maũndũ mothe rĩ tũkũmarĩrĩria haha rũcinĩ rũrũ. Koguo nĩ tũrĩre thimũ nawe ũtwĩre ũrĩa ũreciria. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 35 788 766. Reke twanjĩrĩrie harĩa ha Matiang'i. Ruto araugire basically Matiang'i athiaga kũripoti kũrĩ we. Chania. Gwĩciria hatirĩ na ũndũ wa gwĩciria ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ruto na Matiang'i. Na reke ona tũtekwenda mũndũ tũkaragia ũhoro wa ma ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna president na deputy president. Na nĩ deputy president nĩ mũnini wa president. Koguo gũtirĩ hingo Matiang'i angĩtuĩka atĩ Uhuru atarĩ ho report kũrĩ deputy president. Koguo reke njuge nĩ ndirikana statement ya Uhuru mũthenya ũcio aheaga Matiang'i wĩra when yaugire Matiang'i arĩreportagi kũrĩ we ta president Uhuru Kenyatta. Gwĩciria it was an oversight kwaga kũgweta arĩreportagi kũrĩ we kana kũrĩ deputy president. No ti kuga atĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩna vacuum atĩ Matiang'i no Uhuru atarĩ ho rĩu we nĩ wa wahĩtirie nĩ kuga ndiroga nĩ ahĩtie ndiga nĩ oversight nĩ kĩna gĩkũyũ to ti kũhĩtia. Nĩ oversight kwĩ party yao. Uhuru akiaria hingo aheaga Matiang'i wĩra rĩ nĩ augire Matiang'i arĩreportagi kũrĩ we president. Okay. Na structure we kirutwo. Rĩu gwĩciria that oversight yakwa kuga kũrĩ niĩ kana kũrĩ mũnini wakwa. Ĩyo nĩyo of course technically kana ona legally no yoeke ta kũminia atĩ ona itarĩ ho you should not report harĩu tondũ go reportagi kũrĩ niĩ. Na niho gwĩciria andũ mamĩkire a lot of fuss out of it. No kwenda kuga atĩ Matiang'i ndangĩreport kũrĩ deputy president nĩ kwenda ta gũtua bũrũri wĩna vacuum ya gĩtĩ gĩa deputy president na tondũ kĩho reke tũrũmĩrĩre njĩra ũrĩa yagĩrĩire. Thukuru iria tũthomete rĩ wathiĩ primary na wathiĩ secondary. Primary rĩ twarĩ na headmaster
na deputy wake no thukuru-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na ma prefect na magezi ma prefect rĩ nĩ harĩ head boy gũtirĩ hingo ũngĩkira ũguo uge atĩ head boy nĩ aroya wĩra wa deputy wa deputy president wa deputy wa thukuru gũtirĩ tondũ wĩra wa head boy rĩ nĩ gũikara na ma prefect marĩa mangĩ mothe na kuma coordinate na kuma kishua atĩ magathiĩ makarĩrĩria ndeto ciao magoka na ndeto njunge ici njunge rĩ nĩcio head boy nĩcio agũthiĩ nacio kũrĩ deputy na president na headmaster njuge very clearly rĩrĩa katiba ĩno itũ ya Kenya rĩ yugĩte presidency na rĩrĩa president yauga president rĩ it means the presidency na presidency ni president and the deputy no how don't achio hena kendekie achie riri aikoro hena presidency na president ri todo ni presidency na tutire na no gitigikaragirwo na mundu question ya who the president ona hadiri uhoro wa kwaririria todo gitigikaragirwo ni andu igana niguo ona tiko is not a co-president todo ni Kenya ni twarehire nyamu no rira twarehire ndeto cia co-principal na ndeto andu ni matukanirwo hani no hatire kindu gitagwo co-presidency president wa Kenya umuthi uyu turi uria wina mathaga no hetwo uigiririki ni honorable Uhuru Muigai Kenyatta ona hatire uhoro wa kwaririria no ni hari kindu gitagwo the presidency ona ni wonaga nginya leta heads ikorwo ciandikitwo the presidency ona igakorwo wabici ya deputy president iri haria iri guku Nairobi ri itagwo atia ndetagwo ajipo itagwo Harambee House annex Harambee House annex Harambee House ni wabici Harambee House ni wabici ya president annex ni joherera ya wabici nene ya president na ni kwero kufatara rimwe tutiga guthomaga maundu maingi muno tondu ngirora riria president araumire kundu gugwitwo Arusha aroka na barabara riria aririe na Gikuyu aki-introduce deputy president amu-introduce wega muno na kiuga ni ndĩrenda muthikĩrĩrie munini wakwa president no wari MC ordinary rĩo ndakogwa wari MC no wari MC we jamba yakwa ya akiuga jamba yakwa his words na riria mundu aria na Gikuyu riria mundu we uraria na Gikuyu waragia ndeto iria ire ngoro thiini no rimwe riria uraria na Githungu ri ni waragia ndeto hihi ona iria wandikirwo no riria waria na Gikuyu higo waria ngoro yako bado wario ngoro-ini yake ona deputy president gutiri handu ndaigua kiuga ati Matiang'i aripotaga kuri we inyu ni nyu murauga auga very clearly ati Matiang'i aripotaga kuri president nake no riu inyu mura haha ginya headline ciandikitwo ati Matiang'i reports to the deputy president it is wrong tondu ni mahitia ku report uria ndeto itaugitwo ha hena kiuria kiria kinene haha ari chani ari hena president na hena presidency presidency ni wabici wabici yao nao kiu nikio kiuria kiria kinene muno ki haha tondu riri presidency no ri ni wabici iria i Harambee House ye na State House ye kana wabici ino enyitithanitie Harambee House na annex yayo which presidency ni wabici iria irutaga wira wigina maundu ma president kumia kule president deputy wake na andu arĩa othe metanĩtie na wabici ĩyo wanyita na Ruto ni part ya presidency na nikio gwenda kuga atiriri gutire higo ginya Matiang'i onake mwenyewe ange assume ati Ruto ndariho ati riu ni weho gutire tondu ndenda kuga clearly na nie nikio andikire wa murengo ucio thuku ici kanini amenyo muthi tondu ndingenda ona mwana aratuthikiriria tumuhingice thiini wa urabũrũri structure cia bũrũri uhiana gutire higo Matiang'i ario vacuum ya deputy president wa Kenya eho na ni William Ruto na ake Matiang'i ena gĩtĩ gĩake gĩa CS na chairman wa committee yo araheirwo reke riu guteithiririe gutaraurire wega executive order 1 ri ya president ri ni eraugire ati the minister for interior and national coordination no oricheaga mishemanio ya cabinet iyo the minister netwanyitana na president yo mothe no eke rishafo na ndirejira ne ngurite ringi na he mundu ungi rishafo no eke nekire kanini kega kana ekire ndungu wa mburu hau ucio ni woritiaga
that committee ya cabinet gitikia deputy president ndũngĩcenjia kiu ni individual na ni elected koguo hao nati uhoro wa kwarĩrĩria in fact ona kiria andu magiroria uhoro wa niki kiratuma president I mean committee no echewo ni interior timatiangi mwata wakwa timatiangi uhetwo powers icio ni wabici iyo ihetwo powers icio no tutingi escape party ya riri ati Matiang'i ni apprete ni ena role nene muno todo wa efficiency yake we agree tutingiheria tucoke thutha president ri na ni turi kamathabu macio turore president ri ekite cabinet meetings cigana ni cabinet meetings cigana angihonda ina month ndangihota ntondo wa wira wake na niho mbere mambite guthondeka nyamu citagwo sub committees o sectorial igakorwo ina a certain chair iria igakorwo na a certain chair but unfortunately kuri project imwe ithiaga ikariana riu handu hakugiria nyamu ici cia kuriana ri gugituika president in his wisdom akiuga atiriri handu hanyamu ici kuthiaga ikuriana minister uyu ni urachea unake ni mambirie kugucania na uyu reke tuthondeke imwe iria rendiraga na maundu maya mothe wekireherwo ri arirehagwo kindu gicunge in one coordinated manner na tutige kurora tu Matiang'i peke yake rora niguo kire ginya counties ni DCC urichiaga micemanio na DCC ri arafidwo ni CC akafidwo ni chiefo koguo thirikari iri koragwo na information iri eragwo first hand information tariu hari ndirathiete goria project yakwa ya chaka thoko thirikari ni ri marauga ni ndiku thirikari ni ino etagwo delivery unit manandika nyamu ino ni 99% complete ndironete no twathi kuria machinani it is about 70%. No riu riria ndithia akoragwo ku ndithia ako report in real time no rimwe kuri maikaraga guku Nairobi mundu agakirora ogu ageciria ati thoko tondu yambiriirie rina na yabatire kuri karinari na kedisi yako gasa tutige kumirora tu na mwena wa iguru peke yake ni na nyamu ino ndiramienda muno for me I am happy nta provincial administration isokete exactly ni am very happy tondu riu turithia kwaria uhoro wa kindu real time na andu mari on the ground ti andu mathire gucera muiguaga nyumba imenyagwo ni murari ti murari riu riria utumire mundu Nairobi athi amenye project cia gwakwa kienire arimenya barabara ya ndresa arimimenyera ku no chibo tondu ari kuria tindaga muthenya ri ucio nani wogonduraga contract ari kuo kana contract ndariki issue ya ku launch projects na guthie kuhingura projects ri tondu Ruto ni na hindi iria Uhuru ari isiri kana ari ku hindi iria ugire tanga ku ari na kumero na hindi ari Nairobi igora gacokerire either Moi forces na hau guo kindu okay sawa wherever riu ri hindi yo ri Uhuru akiuga atiriri na ile mashinda mtaona huko vichochoroni mwambie ninaona huyu kijana anataka muthie mukamwira riu ningi niguo kagwatuika atiriri riu mutiriraga huyu riu ni Matiang'i uriragwo maundu maya madam Chan ni ministry ya itano Matiang'i it is not Matiang'i ya kugeria gutukania Matiang'i na ministry yo tondu riri ekiritwo hau tondu wa a particular reason reke njugi atiriri ndugu anikio ndirauga nkio ngenaga ni guka media ni tondu wa gwithomithania Matiang'i one thing twabe tumenye ati Matiang'i ena systems ni Matiang'i tuke counties tukore county commissioners tume counties tuke district kana sub county tukore ACC na tuke na assistant chief wanyita athuri aitora reke tuge atire president ni the araikarire arona murutire mwega wa wira ta mutura wakoragwo tene ithu twiciana wa provincial administration wa provincial commissioners na ari angi na niho turuga atiriri ministry ya delivery department ya delivery unit ikiuga ati miradi ni mithiruri na KDC ni akuga hiti muthiru ona te kuhiriirie taru ndena issue na ira kana ne iyo EACC marokire Kiambu maruga Kiambu ni county imwe irajagiriru muno na kogu andu no moke meke benchmarking na county ya Kiambu EACC wanyita riu no kona acio mauma Nairobi moka merehe Kiambu na matwa kumenya gutukira ithuĩ tukomaga na tugokira Kiambu no county commissioner wa Kiambu no ahote kwaria DCC wa Kiambu no ahote kwaria chief no ahote kwaria wanyita
tondu mokire meka kaundu kana makora mafuku mathoma macoka hau niho turuga atiriri Matiang'i tiwe pase araheo wira ni ministry ya internal security ona andungu ongethio umuthi ukorwo ni we CS wa internal security no national coordination the word is national coordination no guthi na mbere na wira uriku na wira ucio njokere handu kwori tondu ni ndihanyitire wori atire the president ni kuna aronete Matiang'i ta very efficient atiwega kwenda kururu Matiang'i tugeti efficient Matiang'i ni mundu efficient so far as Kenyan standard is concerned na kuna ngia tumuhe hongera yake haria yagireire na kwoguo ri arari kindu hade he was a hard person to the right time ya president ya mundu ogimutaithia wira Ketue thimo Kameme TV hello Good morning Oyo ne munyire wambalire oli umwe muhunja na farodi wa bayo de Nakuru County. Thengio muno nugo tuhurira thimu munyire uhoro waku. Egwele kwa biyo tram ntagada de clear goko. Na ukigetheria tongoria cio me studio. Ogeithika. Right, atanie jiwe undu ucio president aheire Matiang'i uhoro wa kora atongoria ria ngiri. Ekejiwe no uria endire ko ati wira ucio wake ni wathie right or maundu maingĩ tuonete andũ aingĩ marĩa hokerwo makakuruta efficiently ekejiwe undu ucio nĩ thiĩ kuona ũrĩ mũru no kũringana na hiũ ũrĩa andũ maraki thĩinĩ wa bũrũri o mũndũ angĩoria maoni mũndũ gwĩtwo mbũrũ o mũndũ na maoni tofauti tondũ mũndũ arĩ gĩtũmi kĩrĩa aronire kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta eke ũguo no ni guoto wo deputy aure deputy president yate itoyake ya muisho ka hi maundu make mena president Uhuru wake atono aragiteithia wira ri undu ucio ni mwega no ni ni hathire wega nigetha wira urito wega mundu witu no ndigwiciria ati aria mamenyeta acio mari koragwo hamwe na president Uhuru wa Kenyatta nake DP ati ndari koragwo metha-inĩ iyo Ugu andu me hamwe makio tata timu mundu witu wira ucio ni urutagwo effective no kagirira wega niguo ugu ni nguga ti andu hi marona mione perspective ira ko tofauti mundu witu ri no ndu ucio ri na thina ni nguga ucio ni tongoria mwega na ngwiciria o mundu aria eokeire thiini wa bururi uyu makutagira na njira njega otherwise Ngai to ekurathime na ukigetheria timu yothe ya kuhunjia thayu iria ndongoragia Thengio muno munyire wambarire Ketue thimu iki Kameme TV hello Hello Kameme TV uhoro waku natongoria cio mwina mukirira Ogeithika turiega muno ithuothe ucio ni Waithaka kuma Kirinyagai Thengio Waithaka ni gutuhurira thimu ndirolagira rikiratha o muthenya na umuthi ni muthenya wa mbere yakwa thimu ingira asante Ngai umuthi ni aringa kiama ndaringa kiama na ndigaikira riu ngingira thiini wa ndereti umuthi ndingiuga atiriri bona Waithaka kindu kiria alagia irendeke menya muthenya wa umuthi ni mathomithio kindu gigwitwo civic education na nigetha wona magia na civic education ya turagia ni kumenya maundu aria makorwo thiini wa constitution tondu ta riu gite kiu Matiang'i arathirwo ni president kindi gitaririo wega ni constitution uria wira uria Matiang'i arathini kuruta na time kira coordination aigo coordinate yale gwikata tete coordinate andra mangi wega nigetha bururi uthina mbere na wira uria uraruta wira koguo gutire vandu atunyite president mavinya make araruta wira uria agirirwo ni kuruta na wira uria teithiragia twathurire constitution tukimuve Thengio muno Waithaka haya karibu sana kenda tuthikiririe muno na turerorera kwirorera biu asante sana na wewe na muthenya mwega muno wina umithio Ketue thimu iki Kameme oi koro tia brother utire na uru na hanini gatheru uhoro wa kamae utire na kamae no kaheo karokire no tikika ukire na riwa ani no ria ikira broko mwana wito wa kamae tugacokia ngatho muno nditigite gwikira broko no ndirigwa ndirio na hinya ucio ukwenda gutwira atia rucini ruru kama gatheru aba ugeithĩrie mũmbunge ũrĩa waciarĩtwo kanini kega na Madam Chania Nĩtwagĩrĩka mũno ũndũ mwambo ũngĩkĩra ndereti reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ agĩthurwo handũ nĩ president akwa akĩmenya mũndũ ũcio arathura hana atĩa na Matiang'i nĩonekaga nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra biũ rĩu niĩ ndikuona he mahĩtia atĩ gũthurwo arũgamĩrĩre andũ arĩa angĩ tondu ni mundu ni akwa akimenya njira ciothe cia ihoto na ni atigĩrĩtwo muno nĩ andũ
Taiwo na mwena wa ngari ekĩrirwo no nie maũndũ maingĩ no komatiokire wega nona maria maingĩ nĩ maria mathiĩ wega. Niĩ njuge gĩtĩ kĩu arĩ niĩ no kĩo ingĩona arũgamĩrĩre nĩgetha tũtione andũ akareme ona ungumania nĩ gũgĩthira ũrĩa Mr. Ndung'u. Thengi mũno na coya nĩ igũrũ mũno arabu group tũthiaga na mũthii wĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Mbaire ĩkoragwo ĩkĩhunjia thayũ. Ĩkĩmeririkana harĩa ĩrĩ yothe. Thengi mũno Ndung'u wa Ngũna ona Njona Ngũrũ mũgeithie. Haya, tinda wega. Thank you. Ketuwe thimu ĩngĩ. Kama TV hello. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 namba ici ci haha ũguo TV-inĩ yaku nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na mĩario ĩrĩa arakorirwo nayo thĩinĩ wa program ya BBC ũgwĩtwo Hard Talk. Nĩ ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Weston. Na arauga atĩrĩrĩ mũkawa ũcio ũrĩa wa mũgũnda ũrĩa wagũrirwo mũgũnda kũringana na ũrĩa wagũrirwo. Mũgũnda ũcio wagũrirwo na njĩra cia Google. Rĩu we akauga atĩrĩrĩ we eta umwe wa directors arĩa makoragwo me thĩinĩ wa mũkawa wa Weston rĩ kana tuge we eta mwene mũkawa wa Weston rĩ omatiamenyaga atĩ mũgũnda ũcio ndwatwarĩtwo through correct procedures hĩndĩ ĩrĩa wagũrirwo nĩ mũndũ ũrĩa wamendeirie wenyewe. Chani. Niĩ hakwa ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa Weston na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, it is very clear na maũndũ megiĩ integrity na chapter 6 tondũ rĩu ndamenyaga na rĩu nĩ aramenyire nĩ acokie mũgũnda wa mũingĩ. KK. Njuge atĩrĩrĩ na mbere ya njarĩtie ũhoro wa Weston to conclude ũhoro wa Matiang'i. In fact ithuothe nĩtũra support ũhoro wa Matiang'i tondũ ndaigua ahũri arĩa marahũra marauga atĩ nĩtũra support Matiang'i. Ithuothe nĩtũra mu support kĩrĩa tũrauga rĩ nĩ atĩ Matiang'i ti wĩra oete wa deputy president arauta wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire na kahinda gaka nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu na nĩtũra mu support Matiang'i nĩ mũrata wakwa na niĩ nĩnjũĩ nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na nĩnjũĩ nĩ akũruta wĩra na ndĩna marĩu nĩ project nginya cia gwakwa iria ikwamĩte demu cia gwakwa ikwamĩte twikite nginya tenda na tukarikia demu icio nĩ ndĩna manĩ gwakwo tondũ rĩu at least twĩ na system njega ya gũkorwo kĩrora maũndũ na kuaudit maũndũ. Njuge ũhoro wa ndionete clip yake ya kuga ũhoro wa Weston na ndirĩ ndabuatĩrĩra ndeto cia mũkawa Weston tondũ nĩ maũndũ private. Ĩmwe mũndũ private areka biacara private rĩ na maũndũ macio mothe rĩ na nĩ ugaga nĩ director itakiwe kana director nĩ executive director kana nĩ mwene. No njuge very clearly nĩ wega angĩkorwo we haha nĩ issue ya conscience. Conscience ĩkwĩre kana nĩ gũpursue gũthiĩ na mbere kana nĩ kũrora na kũu thutha angĩkorwo issues itiarĩ njega na kũu thutha maumĩrĩro na mahota gũkorwo matarĩ mega. Kugo is an issue about conscience. Akiri ugo ecirie arore one kana nĩ wega gũpursue mũkawa wa Weston kana nĩ wega atikane naguo. Tutiraria ũhoro wa Ndung'u wa Mbũrũ kana Benja kana Kamau wa Mbũgua o kũrĩa arĩ na gũkũ ũguo Marigũ-inĩ. Turaria ũhoro wa Deputy President wa Republic of Kenya. We mena Uhuru magĩrĩire gũkorwo mahana ũrĩa tugaga mutumia wa Kaisari Caesar's wife matiagĩrĩire gũkorwo mena blemish ona hanini. Rĩu rĩ Ruto ndanaingĩra thirikari-inĩ ira 2013 to 2017 tiri ũrĩa rĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo thirikari-inĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha mũgũnda ũyũ ũgũrwo gũtuĩke mũndũ ũrĩa wagũrĩte wamendeirie ndahũthĩrĩte due diligence kana ndakoretwo akĩhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire rĩ mũndũ gwĩtwo Ruto kũfeign ignorance nĩ gũtuĩka a defense harĩ watho. Itigituĩka defense harĩ watho na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ it is only gwĩciria in Kenya or in Africa mũtongoria etagĩra kwĩrwo resign kana etagĩra kwĩrwo cokia kĩndũ. Niĩ ndĩreciria hakwa ngĩciria ta my opinion ta Shaniana gwĩciria hangĩrarĩ ũndũ wa bata ta ikorwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no acokie the public utility unatika demolisho ra andũ mauga demolisho tondũ nĩ mũkawa of course ũkĩhũthĩrĩte a lot of investment then ũcokerio ene meteithie na public. President araheanire last year nĩathirũkire Nairobi na akiuga nĩ akũheana title
I think million. Ngiri 50. No kana ciarĩ nyingĩ mũno ciarĩ ngiri. Iria heanire ni 50,000. Iria heanire no cio the ciroko orange ya hakuhĩ taito milioni 1. Kuma rĩrĩa heanire yacoka kuo rĩngĩ. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mĩgũnda gwĩthamba. Mĩgũnda yathiĩ wathiaga buroti ĩmwe ũgakora ĩna andũ acio. Niĩ mwenyewe niĩ kũndũ gwĩtagwo Embakasi nĩ ngũrĩte mũgũnda ngũrire buroti. Finally ngĩthiĩ rĩ ndakorire atĩ nginya nĩ ene. Ndĩrerwo atĩ nĩ ene na niĩ nĩ ndarĩhire na ngĩheo nginya certificate. Koguo issue ya mĩgũnda Kenya is not an easy thing. Ti kaũndũ gakoragwo karĩ kahũthũ. Tondũ nĩ unakoraga mũgũnda buroti ĩmwe yaroketwo andũ 20 kana andũ I mean Embakasi oragweta. Embakasi is just a typical example. Ngauga mĩgũnda issue ya Kenya na nĩkĩo twaugire historical injustice. Etige ndo andũ maragi ũhoro wa historical injustice makari ũhoro wa Mombatha atĩ no gũkorwo na issues ona gũkũ nginya gũkũ gwitũ central gũkorwo na historical injustice. Juge wa mũru rĩ ũcirwo ta wa mwega. Due process ĩbuatwo. Angĩkorwo kũrĩ handũ mũndũ ahĩtĩtie rĩ mũndũ akuithio mũrigo wake mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Na akĩrwo tahĩtĩtie rĩ ndagakĩigĩrĩrwo. Angĩkorwo ekire for sure ũndũ ũcio akĩgũra na nĩ wene auga very clearly agurire mũgũnda ũcio atakũmenya atĩ mũgũnda ũcio nĩ warĩ na mũndũ ũngĩ kana warĩ wa EAC etagwo Kenya Civil KCA na dika KCA ni public kana ni private nĩ private only kĩmanager airport. Koguo it is a question ya you look back and marole back na conscious na ndakũnjokera rĩngĩ is supposed to conscious ya mũndũ nĩ aragĩrĩire kwĩra mũndũ gwĩtwo Saka wothi yake nĩ mbeca cigana. Ngwĩciria mbũrũ ketũrĩ kĩhoro wa mũgũnda wa Weston no part ya wealth no part ya wealth no wanyita tondũ na nĩ gwenda kwa kũnyita kanini kega guoko handũ hau njugi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa mĩgũnda ĩno ya thĩinĩ wa public utilities kana kwa gũthama nĩ twĩtagwo atĩa riparian roads rĩ nĩ tuonete nyũmba ciramomorwo nginya UK Center na kũrĩa kũngĩ tiguo na Weston nĩ iguĩrĩirwo tha nĩ gĩtũmi ithuĩ tũtoĩ gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ tiamomorirwo mũkawa ũyũ na mwene nginya na one of the directors nĩ aretĩkĩra atĩ maratathi macio nĩ moneke hena kũndũ mena mahũrĩte kona na wathiĩ UK Center ona no mugaga ithuĩ twendeirio mũgũnda tũĩ nĩkĩ nĩ taito thuri tamya kana within wa riparian na matiaheirwo kahinda niĩ ndĩruga Western etika momoro no tondũ nĩ public utility nĩ cokerio nĩ KCA mamenyo ũrĩa megwĩkana kĩ nayo na mũgũnda wao. I think it will be reading from the example. Komenti imwe anarua nigetha tweherere story no nĩ aragĩrĩire kuga wothi yake nĩ mbeca cigana interview-inĩ ĩyo. He is a public figure araugire thĩinĩ wa public domain eko thĩinĩ wa public domain nĩ uge nĩ gothe kĩ public domain ĩyo niĩ tukĩambĩrĩria bunge higo ciothe ithuĩ nĩ twandĩkaga na tukandĩkĩra wealth na mũndũ akandĩka mũndũ ena bata na kũmenya wothi ya kanini kega rĩ nĩ akũmĩbuata you just handũ ha gũthiĩ gũkanyakanya kũria nĩ kũbeti rĩrĩ yukanyakanye wealth ya kanini rĩu ndona wealth ya kwĩtĩtio kũndwarithia gũthiĩ kũbeti koguo rĩ in fact kũrĩ ũndũ ũngĩũria mũndũ kĩũria ũmũrie in good faith kana ũrĩa ũngĩmũria wega ũmũtwarithĩtie wega ũmũrie in good faith no kũrĩ kĩũria ũngĩũria mũndũ kĩũria leading you know ura expect gĩkũgwetere ndĩ na bilioni cigana ona tondũ ũtonga nĩ matigari mada na mũndũ arĩ ũtonga wake no na arakĩmenya arorio nĩkĩ mũndũ arĩ ũtonga wake rĩu wendaga alicia uge atĩ matigari ikarire ithai igima Uhuru nĩ arauga atĩrĩrĩ arorio tondũ it's public interest people want to know what is hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa wealth declaration wokire nĩ kũririkana Uhuru etĩte press conference akiuga I am worth $10 million hĩndĩ ĩyo ndora yarĩ ciringi 75 tukimultiply kido mwaka ta wa 2016 nĩ tene ũrĩa ingira kĩbaka ingira must have been 2 or 3 yes ndio ngauga atĩrĩrĩ na kĩrĩa gĩatũmire how comes deputy president no ũragio milioni magana every weekend niki gĩtũmaga gĩtũmaga ndĩkie tondũ rĩrĩ tugire wa mũru ũcirwo ta wa mwega rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũretio wealth declaration rĩ
gatheti ni analyze wealth na ni gatheti ni analyze wealth ya deputy president. How comes you batie gika ikurukire magithi kuri ari angi to no wega na ni tigu mutetera ndumite no kuga atiriri it is for public interest ni tubataire ithuothe utigaye gutwikaga ati ithu no guikia tuikagia mahiga mundu wa mushara wa 1 point something million ni atumukinyugira milioni 2 ri aruta ako milioni 5 kutoa ni moyo ai agasiaria beso muthenya tukiaria horo wa mari na tutakwaria horo wa deputy president twina itonga nyingi muno guku Nairobi ciena mabilioni ma mbeca na monge mwira kugurira cai agikugurira cai koguo ndiria mundu enda kuruta ndiria mundu enda guteithia ni ruo cigethwo tiruo ne guoko ne meciragia ne meciragia ati ne makarigia thi no yo muhianyu nake aheana go kanitha-ini peke yake na kundu university agakuheana kundu kungi university kwa ngai ile githe ndwamenya ona ngai ni akuririkana tutigana na muthuri ucio ni muthuri wa bata ni munini wa mutongoria twarerie cia IBC kamiti ya ithurano na mihaka niyo itagwo IBC riu ni endekithitie githurano kinene guku bururi-ini ikoragwo gigitabanio maita meri mugaro na ihinda riri kuria atongoria othe makoragwo magithurwo muthenya umwe kuringana na muikariri gitu wa IBC Wafula Chebukati augite ati riendekithia riri ringiyukio ni riguteithiriria kunyihanyihia uritu uria umagumagira mihango-ini ya gutabania githurano no na gukiri oro uguo atongoria matiganite nao maugite ati riciria riri ni rigubatara guikarirwo thi ni anyiti itemi othe niguo gutigirira ati riti kuhingica bururi kuongerera ngarama ya ithurano hau niho ndirenda twariririe iyo riu democracy is very expensive gakio hade koyo ria kare ina ithu no ithu tukugiria atire ithuĩ tukiuga atire une tukwenda thirikari ciuke matura na tukiuga tukwenda tugie na tukaitwo nini twetagwo governors mathiaga na moto kedi nyingi muno na deputy governor na ke maundu macio mothe ithuĩ tukiuga na tukiuga tukwenda nginya tugie na bunge citu 47 nie ni gwitikanire na IBC ati gwikithia githurano muthenya umwe guthura andu atandatu ni uhoro muno agikorwo ni ndi muthomu ni ngiagwo ni karatathi kauri turatathi tutandatu ri mundu uria mukuru kana hihi mundu utagithomete kumwira aihurie maratathi matandatu ungirora kindu gitagwo spoiled votes ni ciukaga makiria ma ngirigana rimwe uthi na iguru kana ngiri ni ihotaga andu amwe ni ihotaga andu. In fact, spoiled votes ikoragwo ciare nyingi gukira hingo yenge cia Peter Gede na mathakaru a combine mare combine na majidetwo ni spoiled vote ukauga atiriri agikorwo spoiled vote ni iraingi hoguo ri tubataire gukorwo tugikira riki na spoiled vote ndirekiria ni gutukanirwo guku nie riendekithia riakwa tubataire gu separate national government na county government tu no mbere ya tukinyete hau ha separate the two twambe tuyurie kana kurite tu maintain kana kurite tu kweheria tani tondu kungero aiko kurite tu kweheria gutigare kindu ite ithatu kana inya then there is no reason ya gukorwo ati turikaga ithurano igiri no tukege ithurano kimwe tani ukuona atia riandikithia riu ria kuga githurano gikagwo maita ngurani ni hakwa ni riandikithia riega tondu githurano it's a serious activity na nikoragwo very draining. It is very draining. Ona muno ona tiga hari muthurani ona hari officials acio agithurano heri mu hakinya mundu akorwo ni anogire pio agitara spoiled vote icio na he ingi spoiled votes rejected done what vote ciothe wakora ni itukanire na andu amamecagwo muno ni candidates toruga Peter Kennedy na mathakaru wakora sport votes ya ne nyingi ukira kurira mena cio ni tondu wa fatigue iri andu meki menayo the officers kana officials madi na githurano wakora ni undu muritu muno. Secondly otogo turouga aiko turacenjia katiba ituhe itinini then tukirora na then twathuraga president gwiciria na MP na kanjura wanyita acio andu atatu America mega taru mathire magithura Donald Trump 2016 ningi last year marari na ithurano ingi iria cietagwo midterm thutha wa miaka iri magakorwo magika ithurano tukimenyaga uria Kenya gukoragwo kuhana
tondu culture itu na America ikoragwo ni tofauti muno tukamenya guku ria urugari ukoragwo wi munene muno wa giciaca hindira tureka ithurano ne iyo ni njira imwe twagirire gukorwo tugiciria horo wayo tariu tuge atiriri tuthurage tariu uguo mucimo urauga tungiwa for example uguo urauga tugathura president na MP na senator national no senator akiri county national county actually uge MP na women rep aikoro no gukorwo kuo na MP aria mathiaga national assembly acio mathurwo muthenya ici ingituthura ne thutha wa ihinda rigana tate ndungitithiguthukania kahinda karaihu tondu ciaca cia gwitu ri ni wiciikagwo twikaga ciaca mwaka mugima koguo ngicitigithukania na mwaka ri ni kuonania ha uko hena andu mekwaja ciaca ingi mwaka umwe na thutha umwe mwaka umwe koguo onoko ne tugucitigithukania na thiku kana mweri umwe. Yo ni inconvenience igana ate ya. Of course, it's a huge inconvenience for a fact. Kana yo ni price to pay. Of course, cost ire tondu gwikithia githurano ni gwikithia githurano ri. Kana wekithia githurano kia mundu umwe kana wekithia gia andu atandatu ri. But cost ni undu umwe almost relative the same. Koguo igukorwo iri double the cost. Na nikio ni ndauga atiriri no support iyo angikorwo tugo still to maintain itecio ithathatu. But angikorwo ni tugo kinyihia cio Kenya na ndirona chances no inyihio cio Kenya ndio ni kiriko giguthie. No kinyihio cio Kenya tubataire gwika muthenya umwe tondu culture itu ya siasa ni njuru muno twatua kwambiriria githire tutari horo wa githurano ya 2022 na twina mwaka ona tiga ya 2022 riu kuma ria twarikire githurano twarikire 2017 na riu 2019 no twari horo wa githurano ungiririkana nginya 2017 2016 ri campaign ne ambiririe no campaign nyingi cithia mwaka na cia Kenya ni ona America ya America rathire miaka iri acha campaign twawi horo wa campaign America ngithie higo ya campaign kana ria marathura mundu utakiona tigana ni gite gia president ri ukoraga kwina mbamba ngozi ri utakiona campaign cia posters ya ndumekirite ithaa riria ndarirora mucimo kanini kega ri na nigetha undu uikarire hau anjira ndikuragia cia kieni no IBC ni tukubatara gwika kindu gitawo overhaul na twina bill turarehe bunge one twambe tweherie commissioners ona ria meho ni tukuinukia tuthondeke commissioner aigana atano ona India iri democracy nene uguo ikoragwo na makomishina matatu ndeto ici cia twagĩa na makomishina maingi nirio makoragwo na ngucanio cia hana koguo turenda kunyihia all the commissions itibataire kuma aria makoragwo 11 aria angi makoragwo kenda na angi mugwanja mokia 5 maximum in fact no tungĩhota gukorwo twina ndatu the better tondu wĩra ũrĩa mũnene ndũbataire gukorwo kirutwo ni commissioners ubataire gukorwo kirutwo ni secretariat koguo at the end of the day commissioners tumaheaga wĩra handu ha guthii go supervise kiriari secretariat ri nio mathia kuruta wira wa secretariat ukora nginya nio mareka tenda ukoria atiriri onio mabataire ku evaluate not ku evaluate onio mabataire uka oversight tenda ni yaheanirwo wega kana ndi yaheanirwo case cia kieni ni wega ngwena ni ngenaga ndiria wahe mweke uyu kieni ni turatwarithia maundu wega na riu ndi ngene tondu muthenya wa ira ni turageire contractor wagawoka barabara kilomita 67 ya rami kuma handu hetagwo Muiga uthi gundu hetagwo Wamboni uthi gundu hetagwo Karandi uthi gundu hetagwo Endracia uthi Watuka Baringo ukire uguo cokia kiu kwena ngari cia guthiagira Kieni ni bururi watiganirio kahinda karaihu muno na kwena barabara gugu tita kuria kungi moikagira barabara gwakwa ona ni wrong overdue na riu nie ni njokageria thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aria angi makenege na makiuga ati anga kwao gutire na direciria ni uhoro wa matondu mundu ri uraria uguo ni mbunge wa president ri gwakwa wira ni turutite na president ni arutite wira no ti kuga ati ni turikitie acha twina kundu kuingi muno thitima tuli 67% koguo 33% ni tutigaritie icio na tutwarite transformers iria proposal tutwarite igana ria 22 122 transformers tondu kieni giakwa ni kinene chania ni demo twara muthenya umwe one ati no kurio arithaga na rigathwa ririo constituency tondu rirathagira mauti Kenya rigathwira Aberdea na ciothe iri gwakwa twina project iri ho turatindika cia mai na waziri ugwitwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ ni tu identified water plants iria tugukorwo tugitwara mai o twetereire demu ici ingi nene tondu kwiragwo karurigi getagiriria mukwa technical college na technical college ya gwakwa ndiguthomoro uguo etagwo Kieni Technical College ri handu etagwo Kariceni kundu etagwo Kieni East ni tugukorwo tukioya ciana mweri-ini wa kana na ciana icio turoya turachirihira scholarship entire school ni tukumarihira fithi ona twina nginya gwa gukoma koguo ti ati ni mundu ari ukaga kainuka
nä twä na nginya gwa gå nä kuo tå ramathondekera nä getha kä gäkorwo kä agä rä te ndige gå koragwo rä rä a må ndå araka nyå mba kana barabara kä rä aragä ra mabundi kuma Nairobi na kå rä a kå ngä kä no tå twarithä tie na tå kauga o å rä a må ini wa rwä mbo arauga nä twacokia ngatho nä kä rä a twä nakä no kä rä a tå tarä nakä no twetereire mandä twä nyä rä nä tågoka comment ya må thia Chania nä getha tå rä kwa gwenda kuga one thing nä gwenda kwa appreciate Kieni na mũmbunge wa Kieni nä tondå wa kwa ihoro wa technical training colleges tondå niguo tå renda ciana citå cieke mona form 4 må rå te gå thiä university athiä VTTT college na thank you nä tondå wa kwa boarding facilities nä tå rathomire kå ndå kå ngä kå rä a kwa mũmbunge wa Kirinyaga DK nä marahinga vocational training college ya ĩtagwo DIA na yahingũrirwo nĩ Ruto na Ruto nĩ ngwenda kugwo nake akarũmagĩrĩra project ciake irarĩ ngathĩti-inĩ ĩkĩhingwo na kuma mwena wa Kiambu nĩ kwaga arutwo kana nĩ kwaga arutwo na arutwo 50 handũ ha 500 atĩ othe nĩ manyuire njohi na ndawa nĩguo ngathĩti ĩraugĩte naguo mwena wa Kiambu Mbũrũ Ndung'ũ wa Mbũrũ rũciũ twĩ kwanyu Kĩmende kũrĩa Lari constituency Valentine with the elderly atĩ Valentine na tũcũcũ wendo wa andũ akũrũ koguo kanini kega no ũkĩhe ihũa rĩa rũci gatwara gacũcũ rũciũ. That's a very good idea. It's a very good one. Ni fresh ile ko goka we. Gotira na tandora jadi. Tagoro we keke itorekie. Njuge thank you na mute tukumuhoera mutithie wega. Riu turi bunge tucokete bunge na mawatho maria mothe tubataire gukorwo tugithondeka ni tugukorwo tugithondeka na budget very very critically ni tugukorwo niyo turakorwo tugikarira thi kahinda gaka nigetha tuthondeke budget na census demoririkanie we uri Nairobi ugathi utarirwo kwanyu we Mburu ugathi gutarirwo kwanyu rari okoti uguo ya maita maigana gwituni acha tiga okoti uguo riria wainuka na kuria gicagi ndukanauge ati barabara yaku tijake tondu mbeca itumagwo kuria we watarirwo koguo watarirwo Nairobi tauga horo kanini kega tondu iyo ni debate ya census gutaka baje kugo horo agoririkanie horo wa census ona Jesu watarirwo kwao. Thank you.